Because nake my sister hĩndĩ ĩyo arĩ college gũkũ Nairobi. So ngĩkĩmwĩra around, I think, 2 p.m. ish and then Kwĩra mami wanyu. I called, I think, my aunt or my sister, ngĩmera na makĩra makĩnjĩra nĩ mera mam, and she was very happy. And then later that evening she passed on. Akoretwo atakũigua wega? Ĩĩ, nĩ akoretwo atakũigua wega. Akoretwo thibitarĩ in and out, in and out. Oh no. Yeah. No nĩ amenya wĩna grade B? Nĩ amenya ndĩna grade B and ngĩkĩrwo rĩu nĩ my sister na my aunt, nĩ akenire na agĩkiuga rĩu kairĩtu gake nĩ gagũgĩthoma na hau hangĩ hatigara, and then she passed on. The same day? Yes. Ndingĩteithio nĩ my aunt. Mũrata wake rĩ, nĩ arĩ na kambuni ya gũthambia, a cleaning company. Akĩmwarĩria. I have been a cleaner. We ũgĩthambia? At KTDA. Kwa macani kana nĩ kwa kahũa gũkũ? KTDA Plaza haha. Oh, no. Afya Center. Afya Center. Yes. Haiya. I've been a cleaner there getha Gũthambia. rĩu compliment pocket Pocket money, money. Nĩgetha rĩu gũketha bithi mena cũcũ na kĩrĩ, pocket money nĩ ndetha. Gũthambia No rĩu ũguo. ndiarĩhirwo. Gũthambia. Ah. Ũi mwana, ma ciana cia university ma. Rĩu Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Ũhoro nĩ ũtũkorire ũyũ na ndeto cigũkora andũ maticiethemaga. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Na niĩ ngetwo Chef Gathemba. Wacikũ haha na njoru ĩgĩũka nĩ yuma na introduction ya kuga Wacikũ nĩ erĩga gũtũcambia. Rĩu nake atwĩre rĩu ona agĩtwĩra mamu wao etagwo atĩa, nĩgetha tũmũhe rĩtwa rĩrĩa akaheo Ngai amũhe kairĩtu. Mũgani witũ, atĩ njorua hajafika, hajafika. Hii ni Nairobi. Kuna traffic na Wacha tubangaishe, ona ndege nĩ ĩceragĩrwo. Ĩ nĩ ũkoraga. Ũgakora Heathrow nĩ kũhingirwo. Ona ũrangũkĩrĩ ndege ĩracokire bara ndereba ariganĩirwo nĩ arigani- passport. Ĩĩ. Kana nĩ atĩa, Wacirũ? Nĩguo ma. Nĩ Wacirũ kana nĩ Wacikũ? Wacirũ. Cikũ nĩ niĩ. Cikũ nĩwe? Ĩĩ. Oh, Ndibu nĩwe ũragĩire Cikũ. Ĩĩ. Ona ũyũ nĩ tũgũbanga ũrĩa rĩrĩ ekũgĩa ngacirũ. Wewe, mi si pangwingwi. Ũhoro ndũrĩ hau wa kupangwangwa. Hau tiho ũhoro ũrĩ. Twĩ haha mũgeni-inĩ. Rĩu rĩ njina witũ wa ngũi wa Ndirangũ. Njuĩrĩ nĩ twanyita nĩ kwa Esther. Gwa Slim. Gwa Slim. Ũkohwo nĩ Esther. Ngohwo nĩ Esther. Na we banga to gũkaga wĩ njorua. To gũkĩrũria ũguo. Ĩĩ, nĩ kũrũria. Na pia ni God. Nĩ ũkwenda gũikara mwena ũyũ kana mwena ũyũ wa ageni? Rĩrĩa ngoka rĩu ndĩ official rĩ. Ũtarĩ wa squad. Itarĩ wa squad. No maĩ nĩ tũgũkũhe. Harĩa. Rehe maĩ ma mũgeni ũrĩa ũgũkaga. Oh, thank. Kana ũhũthagĩra kĩ? Ah, no thanks. I'm good, thanks. Nĩ thank. I'm good, thanks. Ĩĩ. Ah, mĩtambo-inĩ twĩna njoru ĩkwarĩria Gen Z. Ndĩrehoka aya nĩ amarika macio. Yes. Atĩ ũrauga Wacirũ nĩ aratũcambĩtie? Wacirũ nĩ erĩga gũtũcambia. Ta kuhĩrĩria kameme. Ĩĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ararutire ciĩtagwo mĩndĩga. Mĩndĩga. Ararutire mĩndĩga atĩ tondũ andũ arĩa menacio nĩ mahanaga bani. Haiya. Ciugo ciake. Haiya. Ũmũthĩ rĩ, Ah, reke kwĩna tũigue. kaũndũ ga kũnjikĩria stray Hello. bullets. Haiya, atĩ ehe. Rĩu akiuga atĩ nĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, Haiya. that's on you. Haiya, na gaka nĩ gathũkĩte. Aca, no amenya rĩ, o rũgano rũkoragwo na Kana mwena karageithio warwo. nĩ arũme aya mamemerekagia na Arĩ kĩmathai kũ? na Aya haha. mayan. Kamera ndari mũcarimia watangazaji wakwa, atĩ nĩ kamũtangathi, atĩ nĩ kamũtangathi. Ona gakĩmera atĩrĩrĩ. Ũyũ ũyũ toboro no Ngai, ũyũ waumĩra nĩ o Ngai. Na ũrathaka na Mathai haku. Ah, ndinathaka Tũtirĩ hau. nao. Njorua ya kothi, tondũ nĩ gũthiĩ mohoro-inĩ rĩ, Ĩĩ. atĩ watwĩra marĩtwa maku mothe nĩ maigana? Marĩtwa makwa nĩ Regina Ehe. Wangui wa Ndirangu. Watwĩra ũciarĩtwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo? Maitũ witũ wĩtagwo Lucy Ehe. wa Tetũ. Lucy wa Tetũ. Ĩĩ. Lucy wa Tetũ, nake na baba wanyu agwĩtwo? James Ndirango. James Ndirangu. Yes. Na nĩkĩo wĩtagwo wa Ndirangu. Exactly. O na nĩ watwĩra nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire ndĩna mĩeri 5. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga because now you're doing the flag like this. Ah, rĩtwa rĩake rĩu rĩtikĩgĩte Unapeperusha ngumo nĩ ta ndegwa ndui. nĩ Ngai mwega. Ũgũciarwo wĩ wa kana ga kaigana wa ngũi witũ wa Ndirangu? Ah, ngũciarwo ndĩ wa kana ga kerĩ. Regina. Ĩĩ. Ehe. Ngabuata mũthoni witũ. Aya. Eh, nĩkĩo ngĩkwĩraga. Nĩwakĩona. Nĩkĩo njĩtaga kamama. Ĩĩ. Alafu. Haya mwarĩ wa maitũguo etagwo Etagwo Mso. Mso. Ĩni. That's nice. Na rĩu ndĩ wa kerĩ. Wa kerĩ na hena wa mũico. Hatirĩ rĩu nĩ niĩ wa mũico. Oh, watigirwo wĩ kanini. Yes. Aya, hau nĩ hega. Yeah. Very good. Ũgũciarwo a maitũ mami witũ Lucia na baba witũ James hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ na ũgũciarĩrwo kũ? Ah, ngũciarĩrwo handũ hetagwo Kĩmende. Eya. Kĩmende haharari. Aya. Na tamaka ndũhie na mĩtugo ya Mũigai wa Njoroge. Ũrĩa wa haha Kĩmende. Tamaka ndũhiana. Haiya. Eh. Ngaciarĩrwo Kĩmende. My dad ngĩrwo nĩ champion tondũ rĩu nĩwe Champion nĩwe. ũkĩheaga. Ĩĩ. Arĩ karani. Ehe. Nake my mama arĩ mwarimũ. Haiya. Your father arĩ karani. Karani arutaga wĩra kũ ũkĩrwo? Gwa ibandi. Kwa ibandi. Oh, very good. Kwa ibandi. Nake mamu wanyu arĩ mwarimũ. Yes. Wa primary kana wa natharĩ. Wa natharĩ. O gũkũ Kĩmende. O gũkũ Kĩmende. Actually athomithagia thukuru wĩ haha ha Kwambĩra. I'm forgetting the name. Yes. No wĩ haha ũguo Kwambĩra. Njorua is forgetting the name. Yeah. Yeah. Njorua, You have to forgive her. Yeah, you are forgiven. We know you. Wow. It happened. Ehe. Rĩu nĩ ũkũingĩra cukuru mami? Nĩ ngũingĩra cukuru. Ngũingĩra cukuru ndĩ o kairĩtu kanini. I was very young. Ngambĩrĩria na natharĩ. Natharĩ ũkũingĩra cukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Wawa Nursery School. Wawa. Na no ũgũthoma Wawa. Reke ũngĩ agĩcererwo. Ta reke. Wa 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 wa. Ũgũthoma rĩu. Wa. Wa. Yeah. Hĩ. Wow. Nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. Ndarĩkia natharĩ ndambĩrĩria cukuru Kĩmende Primary. Kĩmende Primary. Yes. Haiya. Ndathoma nginya kĩndũ class 3. Twathama. Class 3 na rĩu ndũrĩ na mathĩna tondũ karani na mwarimũ hau nĩ hega. Yes. Ndathoma ndakinya kĩndũ class 3. Twathama. Mwathama. Twathama Kĩmende rĩ. Rĩu haha your father nĩ apacire. Apacire I very when you're 5 months. Yes. Pole sana. Thank you. Tũgĩthama tũgĩthamĩra handũ hetagwo Kariko. Kariko nĩ Kĩnarĩ. Harĩa ũguo ũtanakinya soko mjinga. Ngĩthiĩ kũu, ndathiĩ kũu rĩ, ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ wa primary from class 4. Rĩu nĩ uma Wawa. Ĩĩ, rĩu Wawa nĩ natharĩ. Waingĩra rĩu cukuru ĩngĩ ĩrĩkũ? Kaka Juniors Academy. Aha, twauma Wawa twathiĩ Kaka. Ici cukuru Wawa Kaka. Rĩu nĩ agũtũteithia nĩ njorua. Ndathiĩ nginya Kaka Juniors Academy. Yes. Rĩu kũu ndathoma from class 4 na ndarĩkĩria kũu 80. O wega. Well, gacagaca-inĩ ĩno rĩ. Kwĩna mathĩna ma bithi na what have you? My mom nĩ akoretwo atiga wĩra wa warimũ, rĩu akĩingĩra ũrĩmi-inĩ. Rĩu nĩ I struggled a bit, but God was gracious enough, rĩu ngĩkĩrĩkia mpaka class 8. Koguo bithi nĩ ũkũingatĩrwo? Mami witũ nĩ anjaragĩrĩria, nĩ yaragĩrĩria, rĩu koguo ndingatirwo mũno. Warĩkia wega? Ndarĩkia wega. Gũkũ Kaka nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhĩtũka. Aya. Aya, that's nice. Nĩ ngũhĩtũka. Ũkũgĩa marks cigana? 303. 303 out of 500. Good girl. Wow, out of 500. Yeah. Rĩu ndarĩkia hau I went to Mount Kinangop Girls. Wetwo nĩwe wetwo ĩyo kana nĩ gwetherwo? Ĩĩ nĩ gwĩtwo. Wetwo Mount Kinangop. Ĩ Jabini. Rĩu ndagĩthoma kũu secondary. Na ndarĩkĩria kũu. Nĩ ũgũthoma wega gũkũ kwĩna moritũ. Kwĩna rĩu wanjĩra ona gũkũ kũngĩ nĩ waingatwo nĩ ũrarĩrĩrio nĩ mami wanyu. Kũrĩa Mount Kinangop nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma wega. Although na bursary, I thank bursary. Wow. Nĩ ndeithĩtie mũno throughout my That's serious. my learning and my education. Rĩu koguo Mũgeni wakwa ndarona o wega. Stacy, nĩ ũkwenda kana ũkĩmĩoe igũrũ? Ndĩrenda we ona niĩ ndirenda, tondũ ndĩrona njuĩrĩ ĩni mwĩrehere harĩa. Ĩni. Stacy karenda kũni Stacy sabotage. nĩ arenda gũ sabotage mũgeni, Stacy which is reke. very unfortunate. Agĩthamia kameme gaka ka maitho, agĩthamia TV ya kameme itũ. Very good. Rĩu atĩ waingĩra kũrĩa Mount Kinangop? Ndaingĩra kũrĩa Mount Kinangop Girls. Ndathoma wega. Ndateithĩrĩrio nĩ bursary. Bursary. My mom nĩ ararĩma haha na harĩa. Guka witũ nake nĩ andeithirie mũno. Oh, your makĩria grandfather. My late grandfather. Rĩu Rĩu koguo- nĩ ithe wa baba wanyu? Yes. Rĩu ndagĩthoma ũguo. Koguo kũkũ ũnjĩraga gwa champion nĩ aciari a baba Nĩ wanyu? aciari a baba witũ. I love that. Yes. Koguo mũtiatirikirwo? Aca. Wow. They were very good to us. All right. Yeah. Tũrĩ gũgũ tondũ Njoru ĩrĩga gũka haha nĩ atwĩrire atĩ rĩrĩa mũthee wao ahurũkire Ahurũkire. no kumĩrio maumĩririo. Aca, ithuĩ we've been very good. Wow. Rĩu kũrĩa nĩ ũgũteithĩrĩka na nĩ ũgũthoma, wĩna ithako, wĩ clubs-inĩ, ũreka atĩa cukuru? Well, form one ndarĩ na ithako kidogo. But going forward ndathire tenwo nĩ my mama atĩ nĩ ngũcokera, ngĩtuĩka serious. Rĩu koguo I proceeded well na ngĩrĩkia. And then around form 4 rĩ, nĩrĩo my mama anjĩrĩirie kũrwara. So I Andũ a kamera nĩ maroiga wĩ beautiful no matirakuona, marona ũrorete na gũkũ. Nĩ ndĩrakĩrora ũrĩa ndĩrahe rũgano. Nĩ ũkũrehe kamera yaku haha tata, mũgucĩrie, mũgucĩrie kametha gaka gokaga haha. Njorua nĩ regire gũthiĩ mwena wa njorua. Rehei kametha. Njorua, tũrenda wonwo makiuga you are pretty. Thank. Ngĩreha mbiru ĩngĩ ĩmwe atĩ rĩu ũgĩkinya form 4, ehe, na wanjĩra ũkĩingĩra cukuru form 1 warĩ na ithako? Ndarĩ na ithako kidogo. Koguo ndiahĩtũkire mũno throughout the year. Although rĩu ndakĩinũka ngĩrwo nĩ my mom, ũmenye wathiĩ na mbere na ithako ũguo no gũcokera ũgũcokera. Na ndingĩakĩendire gũcokera. So I ngĩkĩra bidii, ngĩthiĩ na mbere na gũthoma wega. And now I was a good student going forward. All through. Koguo maũndũ ma kũinũka, ndũkũinũka, guka wanyu, mami wanyu nĩ magũtindĩka biũ, na basarĩ nĩ augire harĩa nĩ Biũ, biũ, biũ. agũteithia. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũkũhetũka form 4, mami? Nĩ ngũhĩtũka. Nĩ ngũgĩa na grade njega. Ĩrĩkũ, mami? Nĩ ndagire na grade B. Aya, kĩa biũ? Yeni. Wow. Haya. Hey, congratulations. B stand, kan B stand? B stand, yes. Aya, nĩkĩo gathũngũ ũraigua mũndũ ũcio nĩ aranyuguta. Ona akĩrĩ very composed. Ĩyo nĩ B. Anti nĩwe nĩ mũhũthĩri gĩthweri mũno, ũkaigua mũndũ ũcio Ĩyo nĩ C. Nĩ ũgoka njorua. C nĩ ĩrĩ soprano. Ai, uncle. Agatwĩra rĩrĩa agoka. Wow, ũkĩgĩa B? Ngĩgĩa B. Na hĩndĩ ĩyo wĩ cukuru ũrenda gũtuĩka kĩ? Since day munini biũ, even in primary school, ndendete gũtuĩka journalist. Haya. So ona ngĩthoma I still want to be a journalist. Haya. Koguo nĩ ndarĩkia, ngĩtwo Laikipia University, Haya. Nyahururu. Koguo kũu nĩkuo ndathire ngĩthomera my undergraduate. Sorry, let's go slowly. Yeah, take us Hey, slowly, hey, step by atĩrĩrĩ, step, eh? Warĩkia rĩ, of course nĩ ũkũhurũkanga mũciĩ. Yes. No wendaga gũtuĩka journalist? Yes. Wendaga gũtuĩka journalist atĩa? Who was your role model then? If I am being honest, Yes, be honest. Ndĩreciria ona nĩ ndarĩ na role model wa kuona, no ndathikagĩrĩria radio mũno. Nĩ ndendete mũno Kaleche Mumo. Kaleche Mumo. Kaleche. Yes, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno mena Shafi Werũ. Na gũkũ gwa Kameme nĩ ndathikagĩrĩria mũno wa Mũcomba, Gathoni wa Mũcomba, na Sabina Wanjirũ wa Chege Ecoro. Yes. Wow. Yes. Koguo wendaga gũtuĩka journalist? Ndendaga gũtuĩka journalist. Warĩkia form 4 nĩ ũkũkĩbangaiza mũira ũkĩingĩrĩte campus? Yes. Rĩu ndarĩkia form 4, on the day of results cia kuma cia KCSE Ici rĩ, cia B? Cia B rĩ, is the day my mom passed on. Oh no. By or as fate would have it, ndakoretwo tu arĩ thibitarĩ then. Rĩu ndatigĩtwo mũciĩ ndĩrĩ o wika, because nake my sister hĩndĩ ĩyo arĩ college gũkũ Nairobi. So ngĩkĩmwĩra. Around, I think, 2 p.m. ish, and then Wera mami wanyu. I called, I think, my aunt or my sister, ngĩmera na makĩnjĩra nĩ mera mam, and she was very happy. And then later that evening she passed on. Akoretwo atakũigua wega? Ĩĩ, nĩ akoretwo atakũigua wega. Akoretwo thibitarĩ in and out, In and out. Oh no. Yeah. No nĩ amenya wĩna grade B? Nĩ amenya ndĩna grade B, and ngĩkĩrwo rĩu nĩ my sister na my aunt, nĩ akenire na agĩkiuga rĩu kairĩtu gake nĩ gagũgĩthoma na hau hangĩ hatigara, and then she passed on. The same day? Yes, I remember it was on the 3rd of March. Wow, 3rd of March. Yes. Which year? 2014. 2014. Ĩ, ici nĩ ciana ici. He warĩkia 2014? Yeah. Stacy na ketha mami ona nĩ ũgũka mwena ũyũ, nĩ ũraingĩra kuma rĩu thaa 7 ũtũhe rũgano rwaku. Okorwo heana kĩa hinya. Wĩharĩrie, ndiũ kana nĩ ũkũnyua boda, wĩnyue boda. Ũyũ arathiĩ squad ya half an hour, nawe half an hour. Wow. Rĩu nĩ waingĩra kambĩ. Oh my, rĩu nĩ mwambe mũthikane. Rĩu twathikana, ndoka Nairobi. Okay, twathikana. Rĩu mũrathikana mũraikara kĩnarĩ bado? Mũraikara Rĩu kĩnarĩ? tũraikara Kĩnarĩ. No rĩu tũgũthika my mom Ũthaya gwa Champion, tondũ nĩkuo ona my dad athikĩtwo. Oh no. So twamathika, twamuthika hau, that's 2014. Gwatuĩka nĩ ngũka Nairobi njikare na my aunt, and also ngĩkage gakothi in the meantime itanagĩthiĩ campus, o twetereire, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ waihũragia at least three universities, ũgetwo ĩmwe of the three. Rũngĩ twetereire rĩ, ngĩũka gũkũ Nairobi gũikara na my aunt ĩtagwo, itakũmũtengũra, ĩtagwo Auntie Duta. Auntie Nduta. Rĩu ngĩikara nake, ngĩka computer, then ndathomire hau St Peter Clavers, ngĩka computer, ngĩrĩkia. Njetereire gũthiĩ campus rĩ, ngĩgĩetha kawĩra. Ehe. He ngũyũ kwambia kuga ngĩhika nginya ngũgĩcimairĩte. Ĩndĩ ndeciria Njũri ciĩ kũhika. maũndũ maingĩ mũno. Aya, ehe, rĩu woka Nairobi kũ? Kwa my aunt Lando. Araikara kũ? Mawe. Lando Mawe. Tũgĩikaranga, ngĩetha kawĩra. Ndireciria ta ndonire hĩndĩ ĩyo, but I was very very focused gwetha wĩra. No ndiraririkana ta ndonire wĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ndateithagĩrĩria guka. Guka nake akoragwo na gatuka harĩa Country Bus. Rĩu nĩ Guka wanyu? Guka, my late guka. Oh, ehe. Rĩu nĩ twatindanagia nake hau Nĩ mũno. wathiaga koguo ona tuĩka shopkeeper? Aĩ. Haiya. Arĩ na nduka ya kwendia chains, ngũbia. Haiya, nĩkĩo wĩna mũgathĩ mwega. Thank Oh. Nĩ ũranyita syllabus rĩu. So ũguo, and then I went to campus 2014 September. Rĩu nĩ waingĩra Laikipia University? Yes. 2014 September. Very good. Waingĩra gũkũ gũthiĩ kothi ya journalism? Ngũthiĩ ĩtagwo in Laikipia ĩtagwo communication and media. Communication and And media. media, yes. Rĩu ngĩthoma. Nĩyo kũ-enroll nĩ ũgũthoma? Ngũthoma wega mũno. O tũgĩstragũraga haha rĩu, tondũ twĩna guka tu. Rĩu kũrĩa kĩnarĩ nĩ mũgũikara Rĩu kana rĩu kũrĩa kũu nĩ nĩ kwa tũthamire, tondũ rĩu ndingĩikara kũu wika. My sister nake akoretwo arĩkia cukuru gũkũ Nairobi, so ngĩgĩũka rĩu twanjia gũikara na my aunt. So ndĩ my aunt gũkũ Nairobi, sometimes ndĩ gĩcagi gwa cũcũ, like that, like that, yes. No ndũgũgĩcoka thutha ona maitũ ahurũka? Asha, I have had very supportive grandparents. I love that. Cũcũ witũ mena guka witũ nĩ manyitĩrĩire mũno, for sure, for sure. Ndũiguire kamũcuko kau? No, not at all, because I remember ona guka hĩndĩ ĩno mam e mũrwaru, nowe ũkũnjũria, no before results ciumĩte, nowe ũkũnjũria, na rĩu rĩ, nĩ mwarĩkia kĩgeranio, ũrona to ũgũthiĩ na mbere gũthoma kĩ? You know, that was, now looking back, nĩ kaũndũ nĩ anjĩciragia mũno. Rĩu ndĩreciria nĩonete mam nĩ arwarire mũno na akenda ndigatigĩre mathomo hau. Yeah. Rĩu nĩ waingĩra university? Ndaingĩra university. Nĩ ũgũthoma communications wega? Nĩ ngũthoma wega. Although pia na bursary. Oh, help. Cũcũ itũ, hena help. Hena bursary. Haiya. Rĩu hena help na bursary. Rĩu cũcũ itũ aplaga bursary ya Ũthaya na guka witũ aka apply ya Starehe. Eh, anga no akoro no akoro kidogo. Ĩĩ nĩ thĩna tondũ rĩu matirĩ na mbeca ngũgĩka atĩa. Ĩ maũi mwana mana ndarĩ aciari ũyũ witũ. Rĩu cia compliment each other rĩ, Ehe, that's how ikaihũra. ndarĩkirie gũthoma. Na ũkaheo help. Na ngaheo help. Wow. No igua atumia na athuri arĩa macorire Nairobi. Gwĩbanga. Ehe. Na rĩu ũkĩrĩkia. Rĩu ngĩrĩkia. Ehe. Ngĩrĩkia wega. How is university life? Not good, not bad. Ehe. Tondũ hakĩrĩ ona mathĩna Tũthiĩ maya kwa ma good. Good nĩ I njugaga korwo ndiathire campus rĩ, ndingĩrĩ na exposure ĩrĩa ndagĩire nayo, tondũ nĩ ndahotire kũ interact na andũ aingĩ a mĩhĩrĩga mĩingĩ, na ngĩmenya kũ deal na andũ a ikĩro itiganĩte, andũ a kuma kũndũ gũtiganĩte. So that exposure was top. Ehe. Kũrĩa gũtarĩ kwega. Rĩu kũrĩa gũtarĩ kwega nĩ hau ha basarĩ. Rĩu nona ndirakena nĩ kuona cũcũ agĩ struggle kana guka agĩ struggle rĩmwe, na pocket money nĩ yagaga. For sure, yeah. I remember tũikaraga na my best friend in campus etagwo Naomi. Rĩu Naomi tũikaranagia nake, rĩu tũkerana aki i wiki mi sina kitu, rĩu kĩrĩa atũmĩirwo nĩ baba wao rĩ, Nĩkĩo mũkũrĩa? nĩkĩo tũkũrĩa. Oh, no. Rĩu naniĩ ndatũmĩrwo rĩ, rĩu na tũkangakĩikĩrĩria. No nĩ ũgũthoma. Nĩ ngũthoma wega. Na ũrĩkie. Na ndĩkie. Nĩ ũkũhetũka. Gũkũ gĩtagatĩ-inĩ rĩ, no ngwetha mawĩra. Haiya, wĩ campus. Ĩni. Haiya. Eh. Rĩu ngetha wĩra. Ndingĩteithio nĩ my aunt. Mũrata wake rĩ, nĩ arĩ na kambuni ya gũthambia, a cleaning company. Akĩmwarĩria, I have been a cleaner We ũgĩthambia at KTDA. Kwa macani kana nĩ kwa kahũa gũkũ? KTDA Plaza haha haha. Oh, no. Afya Center. Afya Center. Yes. Haiya. I've been a cleaner there. Ngetha Gũthambia. rĩu compliment pocket Pocket money, money. nĩgetha rĩu gũketha bithi mena cũcũ na kĩrĩ, pocket money nĩ ndetha. Gũthambia No rĩu ũguo ndiarĩhirwo. gũthambia. Ah. Ũi mwana ma ciana cia university ma. Rĩu mweri ũcio wa mbere ndiarĩhirwo. Gũthambia na rag gũthambia. No na ũrĩa moraga mekaga gũkũ. Gũ clean, I eh? have been that. Wow, I love that. Yeah. You've been a cleaner. I've been a cleaner. Na ũretha pocket money. Rĩu ndiragetha pocket money. Makĩkaga icio nĩ irĩ marĩa. Makĩaga gũkũrĩha. Makĩaga kũndĩha, ihinda rĩgĩkinya ngĩkorwo ndacoka cukuru. Kai. Yeah. Stacy hakuhĩ gwetha tissue. Nä aroka mwena å yå wä bangabange nä ũroka mwena å yå njorua ya kothi skudi ya kerä rä u nä å kå rä kia. Rĩu nĩ ngũrĩkia. Åye, wathambirie for how long? Ndĩreciria first year long holiday, mweri-inĩ wa mũico. Yeah. Nä gå thambia. Around, I think, August. Wow, wathambia obici. Ngathambia obici. Cioro. Cioro, kũhura metha. Yes, the general cleaning. Yes. I love that. Haiya, rä u nä warä kia. Rĩu nĩ ndarĩkia. Nä å rore nako rä u mami. Rĩu ndarĩkia rĩ, actually itanarĩkia rĩ, third year nĩ twethagĩrwo Attachment. attachment. Rĩu ndĩ third year ngĩthiĩ attachment Kenya National Agency na Nyuki. Nĩ ndĩ my aunt, ngĩthiĩ ngĩikara gwake, although now she's late, tũramũhurũkirie juzi. Ngĩikara kũu ngĩrĩkia attachment, ngĩthiĩ fourth year. Fourth year nakuo ngĩetha internship, ngĩetha gũkũ Kameme TV, nĩkuo ndonire Haiya, nä å kuona. internship. Wow. Rĩu ndĩ form ndĩ fourth year ndona internship gũkũ Kwä må ndå Kameme ũragwethera TV. kana nä we kwä andä kä ra marũa? Actually ndambĩte ngĩandĩka marũa. Ehe. Ndĩ year three. The then head of news warĩ kuo rĩ, etagwo Bobo. I remember Bobo. Ndĩ interview makĩnjũria, na rĩu tondũ nĩ ũracoka cukuru rĩ, haha hagũthiĩ atĩa, na tũrenda mũndũ ũgũikaikara long time. Ngĩmera I can see what to go about it, no akĩnjĩra tondũ tũrenda mũndũ long term rĩ, we ambe ũcoke cukuru and then maybe we can reconsider next time. Rĩu noguo ndekire, ndathiĩ fourth year, ngĩcoka, ngĩihũria internship, by God's grace ngĩona. Gå kå internship. Rĩu internship Rĩu rĩu ndĩ fourth year, iyo long holiday ya kwambia May all the way to, I think, Sep, nĩ nda extendire up to kĩndũ October. October. Rä u nä woka gå kå Nairobi. Rĩu nĩ ndoka gũkũ Nairobi. Ehe. O ngĩetagĩrĩra kana nĩ ngũhũrĩrwo thimũ gũka gũkũ internship rĩ, ngĩanjia kwendia matumbĩ He. gatuka-inĩ hakuhĩ na kwa my sister kũu Kariobangi. Uroka Nairobi kwa Riũbangi? Ĩĩ. Kwa your sister? Ĩĩ. Rĩu Ehe. njetereire ngĩnyone kana nĩ ngũkĩona internship ĩyo rĩ, ngĩona handũ gatuka gakwendia matumbĩ Ũkũruta kũ mbeca wholesale. cia stoko? Ĩhĩ, ti niĩ ngĩona handũ nduka ĩigĩtwo nĩ mũndũ rĩu akĩnyandĩka wĩra Wa kwendia matumbĩ? Wa kwendia matumbĩ na gas. Oh, rĩu ũrarĩhwo mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo ndeciria ndarĩhagwo 6,000. Wow. O 5 or 6K. Ta maka Gen Z ĩno anga nĩkĩo ĩratonga tondũ ndĩrathura wĩra. Imagine. Na ithuĩ tũratinda tũkiuga hĩhĩ nĩ mathuraga wĩra, matirutaga wĩra. Ĩ, ti Hĩndĩ ĩyo othe. wĩ ta mĩaka igana? I was that is 2018. 2018 ndarĩ na mĩaka igana? Ayakoreire cukuru. Haiya. Ndarĩ na mĩaka Haiya. ĩrĩ. Wow. Ah, nĩ wanajituma. Ndarĩ na mĩaka 21. At 21? Yes. Wendagia matumbĩ na gas? Yes. Rĩu nĩ kũrĩa ũrarĩa mũri wone kana nĩ ũkuona attachment? Yes. Nĩ ũkuona? Rĩu nĩ nguona. Ũkwendia gatuka for how long? I think it was a month going to two. Ehe, lakini ũtage gũkaa indo. Ĩĩ, tondũ ndauma ona hĩndĩ ĩyo ndona internship gũkũ rĩ, rĩrĩa ndauma tene rĩ, nĩ ngũthiĩ hau gatuka-inĩ Haiya. ngona fare na ranji ya rũciũ. Haiya. Ĩĩ, Koguo no mũndũ gũthiĩ- ũcio nĩ ndaririe nake wega Ehe. na akĩnjigua. Ũkĩmwĩra nĩ wona attachment gwa K24? Ĩĩ. No nĩ ũrĩthiaga waimĩra? Yes. Ũkendia matumbĩ na Rĩu gas? rĩrĩa ndaumĩra tene. Tũgũkinyia rũgano rwaku hau. Thank. Thengiũ. Wathoma atĩa na njorua ya Thank you kothi? mũno nĩ tondũ rũgano rũrũ Wĩharĩrĩrie nĩ rwakinyĩra woroka hau. mwena ũyũ, nĩ woroka, nĩ woroka, Stacy, ehe. Ndĩragua nĩ ndakena mũno nĩ rũgano rũu Haiya. na especially hau rwakinya, tondũ ndingĩenda rũkĩre hau. Ona ithuĩ tũtirenda rũkĩre hau. Thank you Hau very hangĩ much. nĩho hena nditi. Please, Nĩgetha rũtigakĩre hau. no nginya tũmũricabĩre. Recap na kwanjia harĩa. Nĩ wakena nĩ rũgano na wĩna andũ aingĩ mũno makwendete haha, wĩna makiri na makiri. Aw. Ndĩrona kũrĩ amwe me studio maratũthikĩrĩria. Wow, koguo wĩ kairĩtu o kanini? Ndakairĩtu o kanini. Tũkanjĩrĩria hau. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thank you very much. Nĩ watũmĩrĩria, Twakena. especially the young people. Yes. Haiya, ta ũguo tarĩ itherũ ũgũgĩthoma jitume. Imagine. Ona ndona ũranjikarĩte serious ndĩmwĩroreire. Imagine uko kampo una clean. Imagine. Matirathura wĩra. Unauza mayai. Andũ maracambia na he no gũkĩrĩra ũkĩra igathiĩ ikanyua njohi, itiretũma, they are lazy, itirenda no igua mwana ũcio. Ona gũtũma application by faith na akoywo, imagine. Reke nyandĩke haha, tũkanjĩrĩria haha attachment, twacokera twanjie attachment nditi ĩkorwo ũgakorwo PS, you never know. Oh, amen. Yeah, you never know. Hau tũthie Aha, rĩu kĩrĩa. twanjĩrĩrie matumbĩ Love. versus Kijabe Street. Thank you so much. Thiũke na mohoro ma thaa 7. Thanks very much. Nĩ mũheaga njorua kĩheo? Maĩ maĩ ma cuba. No nĩ tũkũhũrwo mbica twĩkĩre, nĩ twĩkĩraga on our personal pages. O njorua was Na so Jorua powerful. was powerful. What did you learn? Yes. It was just a teaser for our incoming Jorua ya kothi. Yes. Thanks. Thank you muno na nĩ twathoma kaũndũ. Thank you mũno. Thank you. Asante. Ngũreha mbiru igĩrĩ njokererie na Stacy wa digital eta Jorua squad ya part 2.